Ke niä ngä thiä akwa nä ndoä ndathi military but my expectation ndiarä bara research uria twakorire kuria ndoä no wä ra ta å rä a å ngä thiä military US military iria cithiagwo tondå nä gå kä rä military cithiagwo not necessarily atä bara to nyingä ti bara so niä ndoä ndathi military na ukimenyaga wathiä gukorwo ukiingira mbirarũ bũrũri-inĩ wa Russia hihi ukiuma gũkũ Kenya harĩ na ũgĩ warĩ naguo horo wĩgiĩ maũndũ megiĩ mbirarũ kana kũrĩa nĩkuo wathiĩ gũcemania na ũhoro ũcio na Cegeni atũtarĩria nĩ kwarĩ na training ya mbere ya ciumia 2 ningĩ ĩngĩ ya mweri we wakinya kũrĩa gwathire atĩa? Okay, niä ngiuma gå kå ndiarä nayo knowledge kana training ene niä ndathiaga wä ra na otoguo Cege uga wakinya kå rä a nä gå training ya wiki 2 no although niä ndiakorirwo ndaingä ra training nä kä gä atåmire tondå Cege atåtarĩirie atä we akinya ũguo agent ũrĩa amwĩire amũtwarĩte kambĩ ya jeshi we hihi kuma gũkũ gũkinya kũu kuma hau ikinya niä ndiakinyire kambĩ-inĩ ya jeshi reke njuge I was very lucky tondå twathire andå 5 twakinya rĩ tũkĩoywo kuma gũkũ Kenya mũmire andũ 5 ũrĩa watwoire St Petersburg rĩ kũrĩa tũtwarire kwa mbere nĩ kũndũ twahĩrwo nguo cia heho twĩkora kijana ũngĩ ũmwe kũu tũgĩtuĩka 6 kuma hau ti thabarĩ ya gũthiĩ kũndũ kũngĩ the same day tukihingũrĩrwo bengi maratathi mau tũgĩcaini marĩa tũtoya nĩ ũndũ tũracaini ona okorwo nĩ bengi kana kĩ ona tirĩ twacainaga like acainaga no harĩa ha mũico nĩ ithuĩ tũrĩcaina kuma hau same day tũgĩtwarwo accommodation no ti kwa jeshi nĩ kũndũ tũraigwo process ĩno ĩngĩ yũkĩte tũrĩ okũ rĩu twĩ kũu rĩ nacokire hagĩũka andũ angĩ 11 tũgĩtuĩka 16 akuma kũ Kenya othe nĩ Kenyans after rĩu hau twĩ kũu rĩ nĩ tũgũcoka rĩu twanjie kũrutwo 5 nĩguo niĩ ndakinya wa mbere ao ngĩmoka rĩu niĩ ndarĩ lucky aya magĩragwo na ũrĩa woka thutha piũ nĩ okire agĩtwo no nĩ ngĩtigwo so niĩ ndiakorwo ndathiĩ training no arĩa ndarĩ nao nĩ mathiĩ training na nigetha tumenye kuma hau acio nĩ mathiĩ nĩ watigwo gũgũthiĩ atĩa nĩ wauga nĩ wamenyaga we wathiĩ kũingĩra jeshi nĩ wa mbere nĩ woĩ kũrĩ na mbara ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga bũrũri wa Russia na Ukraine na wa kerĩ nĩ werĩte andũ a family yaku nĩ mweiguithanĩirie nĩ ũgũthiĩ kana we wamerire rĩu gũkũ nĩ njagire wĩra reke thiĩ ngethe mĩaramano? Okay, wĩra nĩ waga piũ na ta mũciari na family nĩ kwanjia kwĩhang'ia niĩ hatirĩ mũndũ nderire kũrĩa ndĩrathiĩ aciari akwa matioĩ although ngĩthiĩ tondũ nĩ ndokaga taũni wiki ĩyo maita maingĩ nĩ manjũragia nĩkĩ wĩna mĩhang'o ũguo na ndũgakorwo ũrenda gũthiĩ wakorwo ũrenda gũthiĩ Russia no nĩ ngamonithia hatirĩ kũndũ ndĩrathiĩ ona mũthenya wa kuma hatirĩ mũndũ wamenyire mũthenya ũrĩa uma Kenya ona wiki yothe ndoka taũni shughuli hatirĩ mũndũ wamenyaga atĩ aciari akwa no niĩ na mũndũ ũngĩ ũmwe na hĩndĩ ĩyo wathiĩ wakinya kũu nĩ ũkũmera nĩ ndathiĩ na nĩ ndakinya kũu na ngomonithia ndĩ bũrũri ũngĩ no ndũkũmera nĩ ũrĩkũ wĩra ũkũmera ũraruta no wĩra njetereire njigĩtwo parking njetereire wĩra rĩu no ta Ngai tondũ nĩ ndaikara ihinda rĩu rĩothe almost thikũ 55 na ndakora andũ 10 nĩ magĩrwo na maingĩra training niĩ ngĩtigagwo hau magoka magachuzwo andũ 4 magathiĩ 5 magathiĩ nĩ tũgũcoka kũrĩ we Bwana Cege we nĩ werĩte andũ anyu gũkũ